gatheti. Thanya wa gatatu nĩ mweri ithano mweri-inĩ wa Februari. Maya nĩ mo megatheti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Na tukwambia na gatheti ya gĩthweri bũrũri-inĩ ĩtagwo Taifa Leo. Maya nĩ marĩa yandĩkĩte. Al-Shabaab bado ni tishio kwa usalama. Kenya inaweza kuvuna mno kutokana na ziara ya Ruto Misri. Heri kunyamaza kuliko kufungua mdomo kutetea maovu yaliyokithiri Kenya. Uteuzi wa mpa Aisha Jumwa nguvu mpya kisiasa. Polisi wafichua sakata ya madini bandarini. Ataka mke mwenza akamatwe kuhusiana na mgogoro wa mali. Mzee wa mtaa mshirika wake jela miaka 20 kwa kuumiza mtu akipigania chakula cha msaada. Kitengo cha level 3 Machakos chafunguliwa kwa hospitali ya rufaa. Endarasha, kesi sasa yaondolewa Nyeri. Mshukiwa asakwa kuhusiana na mauaji ya rafikie Siaya. Ole Lenku awazomea wa viongozi na maafisa wanaoshiriki siasa za mapema. Rigathi Gachagua sasa adai alikataa hongo ya bilioni 2 ajiuzuru. Hofu visa vya watu kuuawa na kudungwa visu vikiongezeka Homa Bay. Maswali, Ferdinand Waitito akiteuliwa kiongozi wa chama. Walimu, polisi walia bima ya matibabu. Juhudi za vijana kuokoa machifu waliotekwa zilivyotibuliwa na polisi. Mmoja angali bado anakwama kwenye mgodi ulioporomoka Kakamega. Mahakama zamulikwa kuchelewesha kesi. Mbadi aunda mbinu ya kuwatuliza Gen Z. No sio niguo horo ya wakirito warie gatheti ino na haya kirwo bisha ya minister wa kigina goko bũrũri-inĩ mũndũ gwĩtwo Mbadi akiaria na Beũ Njĩthĩ na kandĩkwo anavyopanga kutuliza Gen Zs. Wizara ya Fedha imepanga mikutano katika kaunti mbalimbali nchini ili kukusanya maoni kuhusu bajeti ya 2025-2026. Hatua ambayo inanuiwa kuepuka ghadhabu ya vijana zilizoshuhudiwa mwaka jana. Waziri Mbadi asema ataenda kwa wananchi na kuwasikiliza na kujibu maswali yao kuhusu hatua mbalimbali za ushuru za serikali kama alivyofanya Jumatatu katika Jivanjii Gardens. Waziri wa Fedha apanga vikao vya kutafuta maoni ya raia ya kawaida alivyofanya Jivanjii Gardens hapa Nairobi kwa kuwahusisha raia na vijana. Haya, maũndũ marĩa me gatheti-inĩ iria ndĩ nacio kama kawaida gwambĩrĩria na maũndũ marĩa mahetwo karatathi-inĩ ka mbere ka gatheti ici ciothe. Gatheti ya The Standard, kĩũndũ kĩngĩ kwagithia toro, kĩũndũ gĩa gũkũguoyohia. Gatheti-inĩ nĩrarĩ ũhoro wa DCI mock cover up. Gatheti-inĩ raiganĩte kwĩna kĩũndũ gĩa kũhithania maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere. Atĩ gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩroneka kakĩho gatagatĩ ka abithaa borithi na mocarĩ imwe kũhithania ndeto ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere. Gatheti nĩ ratarĩria atĩ nĩ gũkoretwo gũgĩtwarwo mĩĩrĩ. Ĩno nĩ mĩĩrĩ ĩkoretwo ĩgĩtwarwo ya andũ moragĩtwo na andũ mataramenyekana, tondũ na mĩĩrĩ ĩno ndĩracoka gũkorwo ĩrĩ na records. Nĩkĩo andũ aingĩ marathiĩ gwetha mĩĩrĩ ya andũ ao magacoka kũmenyaga tondũ mĩĩrĩ ĩno no kuoywo ĩgagĩtwarwo mocarĩ gũtarĩ na rekondi. Riboti nĩ iroiga atĩ maũndũ maya ma njũragano na mĩĩrĩ ĩno gũkorwo ĩgĩtwarwo mocarĩ atĩ nĩ maũndũ mehĩrĩirie kuma nuthu ya mwaka mũhetũku nginyagia kwanja mweri wa Oktoba kũratuĩka. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩkoretwo gĩkĩingĩ mũno. Maya ũririkane nĩ maũndũ marathiĩ na mbere o hĩndĩ ĩrĩa kwĩna maũndũ ma andũ gũkorwo makĩnyitwo mĩgwate na makaga. Gatheti ĩno gatarĩria atĩ tũkinyĩte handũ mocarĩ nĩ kũihũra cihũrĩte. Mocarĩ nĩ njihoru. Maũndũ macio, maũndũ ma kũhũĩa nĩ ngũkaregetha ngũtarĩrie. Ndeto icio twarĩ iratarĩrio nĩ gatheti ya The Standard, gatheti ya Daily Nation. Gatheti ĩno raiga Trump's US aid freeze to leave 35,000 jobless. Gatheti nĩ ratarĩria itacũkĩria president wa America Donald Trump rĩa gũtigithia ũteithio mĩbango-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ. Rĩrĩa nĩ itua rĩgũkorwo rĩkĩgũtha mabũrũri matanyihĩire 50 na nginya bũrũri-inĩ wa Kenya no tũgĩkorwo tũkĩigua ũritũ wa itua rĩrĩ. Tayari nĩ kũratuĩka andũ arĩa makoragwo me mĩbango-inĩ na mĩtaratara-inĩ ĩno ya maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ, andũ ta 35,000 nĩ megwĩtigwo matarĩ na mawĩra. Na gatheti ĩno raiga tayari gĩkĩ nĩ kĩndũ kĩambĩrĩirie kuonekana tondũ andũ 2,000 nĩ mahetwo rũtha rũrĩa rwĩtagwo
gutwarwo kia hinya unpaid. Aya ni andu gutari na mbeca cia kumariha, kwoguo honge iria ikoragwo ikinyitirwo ni uteithio wa kuma Amerika ikamera mainuke. No tamba wicirie ona iguru ria mawira kana hihi giki nĩ kiundu gigucoka guka kurituhira andu aria makoragwo magitegemea uteithio uyu hindi iria marenda maundu ma urigiti, ta andu aria makoragwo mena maundu ma HIV, mibango ta ya TB, mibango ta ya malaria. Macio nĩ maundu marataririo nĩ ngathĩti ya Daily Nation. Ngathĩti ya People Daily, Riggy G, Ruto has conned. Hallelujah. Ngathĩti nĩ ratariria mĩario ya ira ya ũrĩa warĩ Deputy President Rigathi wa Gachagua koiga President William Ruto nĩ arahenia kana nĩ ahenirie andũ a Western, hihi o ta ũrĩa kuonekaga kahenirie andũ kuma gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Rigathi akĩaria na ceceni cia mohoro cia kuma kũrĩa mwena wa Western nĩ aroiga atĩ andũ a Western nĩ merĩirwo maũndũ maingĩ, na hamwe na maũndũ marĩa merĩirwo atĩ nĩ merĩirwo kilomita 1,000 cia rami. Na gaka ati nginya nĩ kaũndũ gekĩranĩirwo kĩara kana nĩ kaũndũ karĩ ngirimiti-inĩ. No akoiga maũndũ maya matirĩ mahingio na matiroreka kama ekũhinga. No nake we mwenyewe akoiga atĩ nĩ erĩtwo nĩ ekũnengererwo ciringi birioni 2 hĩndĩ ĩno gakũhagũrwo, atĩ aneagwo ciringi birioni 2 nĩgetha atige wĩra na njĩra ya kwĩyendera, atĩ akĩrega. Macio nĩ maũndũ marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Twambĩrĩrie na ngathĩti ĩno ya The Standard. Ngathĩti ĩno roiga rĩu nĩ tũkinyĩte handũ ha mocarĩ kũiyũra, na mocarĩ iraiyũra nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ mĩingĩ ĩtoĩkaine. Ĩno nĩ mĩĩrĩ ĩkoretwo ĩkĩrogotwo na gũtwarwo gũkũ mocarĩ. Mocarĩ ũririkane ciĩna mĩĩrĩ ya ikuũ cia kawaida, andũ arĩa makuaga nĩ ũndũ wa maũndũ ta ma mĩrimũ, andũ arĩa makuaga nĩ ũndũ wa maũndũ ta ma mĩtino. No rĩu kwĩna kĩũndũ gĩa kũguoyohia mũno kĩa mĩĩrĩ ĩkoretwo ĩgĩtwarwo mocarĩ-inĩ. Ĩno nĩ mĩĩrĩ ya andũ moragĩtwo, na mĩĩrĩ ĩno ĩgacoka gũtuĩka atĩ nĩ yatiganio na nĩ yateanio gũkũ mocarĩ. Gũgakinya handũ mocarĩ nĩ kũiyũra iraiyũra kana nĩ ciũrĩte, na ona mocarĩ imwe kũratuĩka nĩ ciagĩte gwa kũiga mĩĩrĩ. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩa kũguoyohia mũno, tondũ arĩa maratwarwo gũkũ mocarĩ-inĩ ici nĩ andũ maroneka nĩ kũragwo moragĩtwo. Maya nĩ maũndũ marekĩka o hĩndĩ ĩrĩa magana ma families mena kĩeha na mena maithori, nĩ andũ marathiĩ na mbere na gwetha andũ ao arĩa matakoretwo makĩmenyekana kũrĩa marĩ. O mũthenya nĩ gũkoretwo na kĩũndũ kĩa andũ gũcoka gũtuĩka nĩ maraga. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩhĩrĩirie na gĩkehĩrĩria kuma mwaka mũhĩtũku. Family nĩ ikoretwo igĩthiĩ nginya gũkũ mocarĩ gwetha endwa ao, no itikoretwo ikĩmona tondũ mĩĩrĩ ĩmwe ĩrateo mocarĩ oro ũguo, ona gũtarĩ na records, ĩrateo mocarĩ oro ũguo gũtarĩ na marĩtwa. Njĩra ĩmwe ya gũkũrana mĩĩrĩ nĩ njĩra ya kuoya irore. Ũyũ nĩ ũndũ mũhũthũ mũno, na nĩ ũndũ wagithĩtio kĩene nĩ ũraihu wa mĩtaratara ya gĩthirikari, maũndũ marĩa metagwo ma bureaucracy, mĩtaratara kũraihu ya gĩthirikari. Na rĩmwe ona nĩ kũroneka thirikari kaĩ ĩroneka ĩtarĩ na wendi wa kuoya irore ici nĩgetha mĩĩrĩ ĩno ĩcoke gũtuĩka nĩ yakũranwo. Nĩkĩo gũkinyĩte handũ heho, gũkoneka kaĩ thirikari ĩkinyĩte handũ ĩtarenda mĩĩrĩ ĩno ĩcoke gũtuĩka nĩ yakũranwo. Gũkoneka kaĩ thirikari ĩtarenda ikuũ ici ikorwo ikĩmenyeka, na gũkariga gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ kĩngĩtũma thirikari ihithĩrĩre maũndũ ta maya ma ikuũ. Ona mocarĩ ikĩragwo atĩ nĩ njihũru. Ngathĩti ũrĩa ĩratarĩria ĩkoiga atĩ kũrĩa kwĩhĩre mũno nĩ Nairobi Funeral Home. Ĩno nĩyo ĩtagwo City Mortuary. Gũkũ kũiyũrĩte kũiyũra, gũkũ kũiyũrĩte kũratuĩka andũ makoretwo makĩrogotwo na magagĩkorwo magĩtwarwo gũkũ. Naya othe nĩ andũ matoĩkaine, aingĩ marĩ andũ a kũragwo. City Mortuary mĩĩrĩ, ngathĩti ĩno ĩroiga ĩratwarwo o mũthenya o mũthenya. Chief Officer wa Health gũkũ Nairobi nĩ aroiga atĩ kwĩna mĩĩrĩ 350 na ya andũ matoĩkaine kũrĩa City Mortuary, na no kũrĩ na mĩĩrĩ ta ĩno Mama Lucy Kibaki Hospital ũndũ ũmwe na Mbagathi. Mocarĩ icio ithatũ nĩcio ndoiga ciĩna mĩĩrĩ 354. Na mĩĩrĩ ĩno kũratuĩka ĩingĩhĩte kuma mwaka mũthiru. Riboti nĩ ĩroiga atĩ mwaka ũcio wathira nĩguo mĩĩrĩ ĩtaramenyeka gũtwarwo mocarĩ yaingĩha na njĩra nene biũ, na kũratuĩka aya ndagweta 358 matoĩkaine nĩ andũ matwarirwo mocarĩ kuma mweri wa gatano nginya mweri wa Oktoba. Koguo maya nĩ maũndũ mekĩkire kahinda-inĩ ka mĩeri ĩtakĩrĩte mĩeri 5. City Mortuary thaa ici ũguo nĩ kũratuĩka kwĩna mĩĩrĩ 500, na harĩ mĩĩrĩ ĩyo 500 hena mĩĩrĩ 100 ĩrĩa nĩ andũ moragĩtwo na andũ aya matiramenyeka. Hamwe na mĩĩrĩ ĩrĩa ĩ City Mortuary nĩ harĩ na mĩĩrĩ yarutĩtwo Kware kũrĩa mũkuru kwa Njenga. Na gĩthikĩrĩrie City Mortuary, ngathĩti ĩno ĩroiga ĩ barabu 6 tu, na ici nĩ barabu ibatiĩ gũkorwo ciĩna kĩigo kĩa mĩĩrĩ 184. Ũguo kũigua atĩ thaa ici ũguo City Mortuary kũigĩtwo mĩĩrĩ makĩria ma 500 nĩ kuga City Mortuary ĩiyũrĩte
mwega kiria gikiro kiayo na maita matatu. City Mortuary uririkane ne mortuary nene ya githirikari guku ni kuo mĩĩrĩ mĩingĩ ya andũ arĩa moragĩtwo ĩkoretwo ĩgĩtwarwo. Mĩĩrĩ ĩno ĩingĩhĩte mortuary o hĩndĩ ĩrĩa kwĩna kĩmako na kĩgagayo kĩa andũ gũkorwo makĩnyitwo mĩgwate. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩgagagĩtie andũ gũkũ bũrũri-inĩ. Kwĩna guoya mũnene tondũ andũ amwe nĩ makoretwo makĩnyitwo mĩgwate na magacoka kwagwo biũ biũ. Angĩ manyitwo mĩgwate nĩ maracoka kuonekana moragĩtwo, na angĩ kũratuĩka makoretwo magĩteo kahora na mĩĩrĩ ĩgacoka ĩkarogotwo ĩgatwarwo mortuary ĩgatwarwo gũtarĩ kwandĩkithio, gũtarĩ na maũndũ mangĩ nĩ iya. Maũndũ marĩa makoretwo makĩhũrĩrwo riboti nĩ maũndũ manyinyi nĩguo kũroneka kũringana na mĩĩrĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩrogotwo na mĩĩrĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtwarwo mortuary. Andũ erĩ nĩ ũkũririkana arĩa manyitirwo mĩgwate kũrĩa mwena wa Mlolongo. Aya nĩ macokire kũragwo na mĩĩrĩ yao gĩcoka gũthiĩ gũteo mortuary. Duncan Charo nĩ mũnũ wa nyina na Justice Mutumwa. Mutumwa nĩ ũmwe wa andũ aya manyitirwo kũrĩa mwena wa Mlolongo na agĩcoka kũragwo. No ũyũ Charo nĩ aroiga mbere ya kuona mwĩrĩ wa Mutumwa nĩ atũmĩtwo nĩ bamĩrĩ yao maita matangĩtarĩka kũrĩa City Mortuary nĩgetha agĩthiĩ akarore kana mũrũ wa nyina gũkũ nĩkuo akĩigirwo. No nĩ gwacokire kũmenyeka kumbe ona hĩndĩ ĩno yothe methaga Mutumwa aratũire o mortuary ĩno ya City na oragirwo o muthenya ũrĩa anyitirwo mĩgwate. Muthenya ũcio noguo oragirwo na mwĩrĩ ũgĩcoka atĩ gũteo kũrĩa mwena wa Rwai, warutwo Rwai. Hau noguo wacokire gũtwarwo City Mortuary. Mutumwa amenyekire o mortuary-inĩ ĩno muthenya ũrĩa inspector kana mortuary-inĩ ĩno muthenya ũrĩa Inspector General wa borithi Douglas Kanja athiaga igoti-inĩ, na Kanja athiaga igoti-inĩ gũcokia ciũria kana nĩoĩ andũ aya Mlolongo kũrĩa manyitwo matwarirwo. Nĩ athiĩte gũcokia ciũria icio. Mwĩrĩ wa Mutumwa nĩ wonanagia atĩ oragĩtwo na njĩra ya ũnyamũ, oragĩtwo na njĩra ya magigi mũno, tondũ atinangĩtio ũru mũno na tũhiũ, agatinangio thithi, akarengwo iromo, agatũrwo maitho na kahiũ na maũndũ mangĩ ma magigi marĩa ekĩtwo. Maya mothe magatuonia kana nĩ maũndũ maronania kaĩ kwĩna ici ti njũragano cia kawaida, nĩ maũndũ maronania kaĩ kwĩna gĩkundi kĩratabania ngero ici, na gĩkĩ gĩkorwo nĩ gĩkundi gĩthondeke wega ta gĩkundi gĩa borithi arĩa mangĩgĩcoka gũtuĩka nĩ akũragana. Rekondi cia City Mortuary iroigaga atĩ mwĩrĩ wa Mutumwa watwarirwo kuo o Dithemba 18. Charo nĩ aroiga ena maithori atĩ ndarĩ akorwo na ihinda rĩritũ gũkĩra ihinda rĩrĩa akoretwo narĩo ihinda-inĩ rĩrĩ, na akoiga ũrĩa andũ kũrĩa City Mortuary mahingũraga ndiro ĩmwe thutha wengĩ makĩmuonagia mĩĩrĩ nĩgetha one kana nĩ ekuona Mutumwa ũyũ wao. Koguo athiaga akĩhingũragĩrwo ndiro akĩonagio mĩĩrĩ ya andũ makuĩte nĩgetha one kana nĩ ekuona mũndũ wao, na ti rĩmwe na ti maita merĩ. Charo nĩ aroiga hĩndĩ ĩno ahingũragĩrwo ndiro nĩ acokire kuona mĩĩrĩ mĩingĩ mũno ya andũ matinangĩtio na andũ moragĩtwo na njĩra ya ũnyamũ, na ndamenyaga ona Mutumwa ũyũ wao ũyũ methaga ona akĩoragĩtwo na njĩra oro ta ĩno. Na ngathĩti ĩno ĩgatarĩria atĩ ona Charo athiĩte mortuary ĩno maita matangĩtarĩka nĩ maracokire kwĩrwo oro rĩu Januari 30 atĩ mũndũ wao harĩ o gũkũ matũire methaga atĩ mwĩrĩ ũratũire o gũkũ mortuary ĩno ahingũragĩrwo ndiro. No Charo akoiga no gũkorwo nĩ ahĩtũkaga mwĩrĩ wa mũndũ wao, akoiga Mutumwa athũkangĩtio ũru mũno, koguo no gũkorwo ahingũragĩrwo mwĩrĩ agacoka kũhĩtũka agĩte kũũmenya, na mwĩrĩ ũyũ wacokire kũmenyekana na irore. Ruo ta rũrũ rwa bamĩrĩ ya Mutumwa nĩ ruo rũrĩa rwĩna magana ma bamĩrĩ ingĩ nyingĩ maũndũ ma ũnyitani wa mĩgwate magĩthiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria. Andũ oro mũthenya nĩ marahũra riboti makiugaga andũ ao matironeka kũrĩa marĩ. Faith Odhiambo nĩ president wa LSK nĩ aroiga no gũkorwo Charo agire kuona mwĩrĩ wa Mutumwa tondũ no gũkorwo mwĩrĩ ũcio ndwarĩ gũkũ, no gũkorwo mwĩrĩ ũcio nĩ wahithĩtwo, na akoiga bamĩrĩ ti wega kũgererio kĩgirĩko ta gĩkĩ. Ngathĩti nĩ ĩroiga atĩ kuma mweri wa gatandatũ mĩĩrĩ ĩrĩa natwarwo mortuary nĩ borithi nĩ magana, na atĩ nĩ gwakinyĩte handũ nginyagia mweri-inĩ wa October City Mortuary atĩ mweri-inĩ wa October nĩ yerire borithi ndĩkuoya mĩĩrĩ ĩngĩ nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ kwaga gwa kũigwo, nĩkĩo mĩĩrĩ ĩngĩ yacokire gũtwarwo thibitarĩ ingĩ iria ngũgwetete. Maũndũ maya ma kũguoyohia, maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Mĩĩrĩ kũrogotwo mortuary nĩ cihũrĩte. Rĩu nĩ kũratuĩka atĩ borithi atĩ nĩ mahotete gũkũrana hatarĩ nganja atĩ cibu atano ũrĩa maranyitirwo mĩgwate kũrĩa mwena wa rũgongo rwa bũrũri wa Kenya atĩ nĩ maingĩrĩtio bũrũri wa Somalia, no gũkorwo me Somalia thĩinĩ. Mĩhang'o ya gwethana na macibu aya ĩratongorio nĩ honge itiganĩte cia borithi kana cia ũgitĩri, na ĩno nĩ mĩhang'o ĩratongorio nĩ jeshi. No ho rĩu nĩ kumbũkĩte atĩ cibu ũmwe agĩũka kũnyitwo mĩgwate anyitirwo hamwe na mwarĩ wake. Ngathĩti ĩno ĩgatarĩria maũndũ macio mothe ihinda-inĩ rĩu. President William Ruto nĩ anĩrĩire akoiga atĩ ibandĩ mwena wa North Eastern nĩ ikũheanwo gũtarĩ na ũthũrimi mũnene. Maya
maya nĩ maũndũ makoretwo meho no rĩu maũndũ maya president akoiga nĩ manino na nĩ meherio. President nĩ aroigire atĩ ũthũrimi ũyũ mũnene nĩ kĩũndũ gĩa gũthutũkania andũ a mwena wa rũgongo rwa bũrũri kana tuge North Eastern, na akoiga andũ matikorio ciũria nyingĩ hĩndĩ ĩrĩa megũgĩkorwo makĩheo ibandĩ. Ona nĩ aroigire atĩ ibandĩ iheanwo gũtarĩ mũndũ gũtinda akĩũrio ciũria nyingĩ ciĩgiĩ kĩhumo gĩake, na aroiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩkoretwo gĩa kĩmũthutũkanio kahinda-inĩ ka mĩaka ta 60, na aroiga kĩũndũ gĩkĩ nĩ gĩa kinyamuthia, na aroiga atĩ ona rũciũ nĩ agakorwo akĩhingũra wabici ya ũheani wa passport gĩcigo-inĩ gĩkĩ. O president oigĩte ibandĩ mwena wa North Eastern iheanwo haraka iheanwo na ciumia itakĩrĩte ithatũ, iheanwo na thikũ 21. Tũgĩũka gũtigithia na macio tũthiĩ mangĩ marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard. Tutigarĩtie thikũ 11 peke yake nĩgetha tũmenye kana Raila Odinga nĩ egũthurwo gũtuĩka chairman wa AU Commission. President ma mabũrũri ma Africa nĩo magagĩkorwo magĩthiĩ kĩgomano-inĩ, nĩo magathurana kĩgomano-inĩ gĩa 38. Gĩkĩ nĩ kĩgomano gĩgakorwo mũciĩ mũnene wa Ethiopia wĩtagwo Addis Ababa, na gĩkĩ nĩ kĩgomano gĩgakorwo kwambĩrĩria mweri 15 na mweri 16. Raila nĩ arathiĩ na mbere na kambĩini ciake, na ngathĩti ĩno raiga Raila nĩ ehereirie kambĩini ici na kiumia gĩthiru nĩ mararĩ na President William Ruto kũrĩa bũrũri wa Egypt kũrĩa maracemanĩtie na president wa bũrũri ũyũ wĩtagwo Fattah al-Sisi. Mũng'ethanĩri ũrĩa mũnene mũno wa Raila Odinga nĩ mũndũ wĩtagwo Mahamudu Yusuf wa kuma bũrũri wa Djibouti, ona gũtuĩka no harĩ na mũhũranĩri wa kuma bũrũri wa Madagascar. Mabũrũri 49 nĩmo magaikia kura, na mũhotani arabatara 2/3 nĩgetha ahotane na raundi ya mbere. Kũngĩaga mũhotani na raundi ya mbere gũgũthiĩ ũguo gũgĩcokera gũgĩthurano nginyagia hĩndĩ ĩrĩa kũrĩgĩa na mũndũ wahotana na gĩkĩro gĩkĩ gĩa 2/3. Rĩu nĩ kũratuĩka atĩ Raila tayari ena ũnyitanĩri wa mabũrũri 28, na angĩkorwo ũguo nĩguo kũrĩ, Raila arabatara kũnyitwo mbaru nĩ mabũrũri mangĩ 5 nĩgetha akorwo akĩiyũkia ũhotani na raundi ya mbere. Ndeto rĩu nĩ iroiga atĩ Raila agĩũka kũrĩkĩrĩria kambĩini kwĩna strategy ĩretwo 3-pronged, kana kwĩna strategy ya gĩthirikari ya kwandandũra kambĩini ĩno yake. Ha strategy nĩ atĩ President William Ruto nĩ egũthiĩ na mbere na mĩcemanio, na president egũthiĩ na mbere na mũcemanio kana mĩcemanio na mapresident marĩa mangĩ ma Africa nĩgetha akĩmaiguithie makorwo makĩnyita mbaru mũhũranĩri ũyũ wa kuma bũrũri wa Kenya. No atĩ Raila na Mudavadi nao nĩ megũgĩkorwo mareketio, nĩ megũgĩkorwo makĩrekio, nao makorwo makĩriũka mabũrũri ma Africa, na aya erĩ mahetwo mawĩra magũgĩkorwo magĩthiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria mĩcemanio ya gũcemania na foreign ministers, ona ũndĩ andũ a bata mũno, tondũ aya hihi nĩo rĩingĩrĩro mũngĩgagĩkinya kwĩ president wa bũrũri ũcio. Ngĩrĩkia na ngathĩti ĩno ya The Standard, rĩu riboti njerũ nĩ yugĩte atĩ wagi wa mawĩra nĩ kĩũndũ gĩgũthiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria. Atĩ gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩkwĩhĩrĩria mũno, nĩ kũratuĩka atĩ kambuni cio nyingĩ, tuge kambuni nyingĩ nĩ ciroiga itirandĩka na mawĩra. Ĩno nĩ riboti ya rũhonge rwa ũramati wa wonjoria National Chamber of Commerce, nĩ ĩroiga atĩ 60% ya iganda nĩ ciugĩte itirandĩka na mawĩra, na nĩ ciugĩte itingĩhota kwandĩka na mawĩra. Biacara ciothe nĩ gũkaya irakaya, biacara nĩ ikoretwo igĩkaya na ikoiga thogora wa ũhũri wa biacara nĩ ũthire igũrũ mũno. Kambuni nyingĩ nĩ kũbutana irabutana, na iria itarabutana nĩ kuga iroiga itingĩhota kwandĩka na mawĩra. Ũguo nĩ kuga maũndũ megiĩ wagi wa mawĩra, maũndũ maya megũthiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria, tondũ iganda nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa makoretwo mekuo, iganda nĩ iroiga kwa ihinda rĩrĩ gũtirĩ mũndũ tũkwenda, gũtirĩ mũndũ tũngĩhota kwandĩka wĩra. Macio nĩ maũndũ mamwe maingĩ marĩa me ngathĩti-inĩ ya The Standard. Ngĩũka tũrore ngathĩti ĩngĩ, no ririkane kambuni ya Betika nĩ kambuni ya gũkũ bũrũri-inĩ. Ĩno nĩ kambuni ĩkoragwo na mũtaratara wĩtagwo wa BNC, na ngĩũka nĩ ngũgũtarĩria mũtaratara ũyũ wa BNC nĩ mũtaratara wake nĩ njorua cia kothi cia beauty na hospitality. Deakin College gatano gaka ka mweri mũgwanja, Deakin College nĩ makarugũria campus njerũ Ruiru Town kũrigania na Equity Bank. Ũka ũcemanie na Team Sanjamuka, oroho ũkundio rwĩmbo nĩ Samido, Ben Githai na Gigi. Arutwo arĩa makerejesta mũthenya ũyũ nĩ makaheo 50% sponsorship na megwatĩre Samsung smartphone free nĩ ũndũ wa gwĩka research. Nĩ gatano gaka ka mweri mũgwanja tũkĩrugũria Deakin College Ruiru Campus. No yandĩkithie kũhĩtũkĩra 0720160640. Nĩ thinashara na ndagĩka 55 mathaa ũkĩmenyithio nĩ ngathĩti ya PD. Ngathĩti ya People Daily rĩu nĩ ĩrĩkĩtie gũkorwo ĩrĩ ya mbere history-inĩ ya Kenya kũingĩra digital. Rĩu ũrĩonaga mohoro na njĩra ya mwanya ya kĩrĩu kũhetũkĩra PD News app thimũ-inĩ yaku. Rĩrĩ nĩ ikinya rĩa gũtigĩrĩra atĩ PD nĩ ĩramenyerera marĩa matũrigicĩirie na njĩra ya gũthaitĩra mĩtĩ ndĩgatemwo rĩngĩ. Rĩrĩ nĩ ikinya rĩa kũrehe ũgarũrũku thĩinĩ wa na mbere
kuri we othomaga ngathĩti ya PD. Download app ya PD ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store ya thimũ yaku. People Daily News that kameme kamuigi tũgĩthathaũra magathĩti. Haya, hoho nenda cokereria nigetha tuthi na mbere kumulika maria me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Itanatithia nĩndakorwo gweta ũhoro wa kambuni ya Betika. Nĩ kambuni ya gũkũ bũrũri-inĩ. Betika nĩ makorwo na mũtaratara wĩtagwo wa BNC. BNC nĩ kuga Betika na Community, na rungu rwa mũtaratara ũyũ nĩ harĩ program ĩtagwo ya Bingwa Fest. Ĩno program ya gũkũrana iheo iria ciĩ gũkũ bũrũri-inĩ cia mathako ta maũndũ megiĩ football, rugby na maũndũ marĩa mangĩ. Na thĩinĩ wa Bingwa Fest, kambuni ĩno ya Betika mahũthĩrĩte makĩria ma ciringi mirioni 140. Ngathĩti ya Daily Nation: makiri ma andũ arĩa mandĩkĩtwo wĩra mĩbango-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ. Ĩno nĩ mĩbango ĩrĩa nyitagĩrĩrwo nĩ ũteithio wa kĩmbeca kuma bũrũri wa Amerika. Ngathĩti ĩno ĩratarĩria andũ aya marorete gũkorwo matarĩ na wĩra thutha wa president mwerũ kũrĩa Amerika Donald Trump gũtigithia ũteithio ũcio wothe. Tayari andũ aya amwe nĩ mambĩrĩirie kũheo rũtha rwa kĩahinya makerwo mainũke ũteithio mũingĩ ũgeragĩrio rũhonge-inĩ rũrĩa rwĩtagwo rwa USAID. No Trump aingĩra wabici-inĩ o rĩmwe nĩ ararũgamirie mĩbango ĩno yothe na aracoka kũhe billionaire wĩtagwo Elon Musk wĩra wa gũthũrima mĩbango ĩno ĩrĩa ĩheanagwo mabũrũri-inĩ ma nanja. Musk no acokete kuga atĩ USAID aramĩtire criminal organization. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩronania maya nĩ maũndũ megũthiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria, na gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩratuonia atĩ thĩna ũyũ no hĩndĩ wambĩrĩirie, na nĩ ũndũ wa gũtigithio kwa mĩbango ĩno. Ngathĩti-inĩ ũrauga mũbango wĩtagwo wa PEPFAR ũrĩa ũkoragwo wĩ wa ũthaitĩri wa maũndũ ma HIV. Mũbango ũyũ nĩ ũkũgĩa igũtha inene mũno kũrĩ bũrũri wa Kenya, na ta bũrũri wa Kenya nĩ kũratuĩka atĩ mabũrũri ta 50 thĩinĩ wa thĩ, mabũrũri maya maingĩ marĩ ma Afrika, haha nĩ megũgĩkorwo mena igũtha rĩtarĩ rĩa kawaida. Gũkũ Kenya haha nĩho andũ 35,000 kũratuĩka megũgĩtigwo matarĩ wĩra. Harĩ aya ndagweta hena ndagĩtarĩ 1,950, no arĩa angĩ megũgĩkorwo matarĩ wĩra nĩ arĩa metagwo community health workers. Andũ 24,500 nĩ megũgĩkorwo matarĩ wĩra. Haha no harĩ na nurses 1,230. Nĩ harĩ na andũ arĩa angĩ ta arĩa makorwo makĩruta mawĩra ma rabu na andũ angĩ aingĩ arĩa ngathĩti ĩno ĩratarĩria. Tayari aruti a wĩra 2,000 mũbango wĩtagwo Ampath Uzima gũkũ Kenya nĩ merĩtwo mainũke rũtha rũtarĩ rwa kũrĩhwo. Na Ampath ĩrutaga wĩra kũrĩa mwena wa Rift Valley, Nyanza na mwena wa Western. Ampath mateithagia arwaru a HIV na makoragwo makĩmateithia na ndawa. No ndawa cia ARV nĩ iheanagwo gũtarĩ marĩhi, makoragwo magĩteithania na ndawa ta ici, no makoragwo magĩteithania na maũndũ ma counseling. No na tũkĩaragia ũhoro wa mawĩra haha, thĩna ũrĩa mũnene hihi wahota gũkorwo ũgĩkora arwaru aya mehocetie mĩbango-inĩ ĩno, arĩa makoragwo mena mĩbango ya HIV na mĩbango ĩrĩa ĩngĩ ta mĩbango ya TB. Maũndũ macio mothe mahota gũkorwo makĩrema kana akorwo ti kũrema makorwo mena nditi nene mũno. Na rũu nĩ rũgano rwa page 1 ngathĩti-inĩ ĩno ya Daily Nation. Rĩu nĩ kũratuĩka atĩ Eric Kiraitũ Mũrungi na Rene Kivuti marorete gũkorwo makĩingĩrio thirikari-inĩ, na nĩ kũrerwo atĩ ĩno nĩyo kandi ĩrĩa President William Ruto enayo ya kũhoreria rũkũngũ rũrĩa rũmbũrĩtwo nĩ minista wake wa ũtungata wa mũingĩ JB Mũturi. Mũturi mwe ndaragũagũa, no athiĩte na mbere na guorota na gũkĩrĩra thirikari nĩ ũndũ wa itũmi cia ũnyitani wa mĩgwate, ũndũmwe na maũndũ ma andũ atĩ andũ amwe manyitwo mĩgwate matironeka me muoyo maracoka kũragwo. No rĩu nĩ kũratuĩka atĩ Mũturi arorete gũkorwo akiuma kabineti-inĩ, atĩ Mũturi nĩ ekuma kabineti-inĩ either na njĩra yake we mwenyewe gũtiga wĩra kana gũkĩbutwo. Maũndũ macio merĩ nĩ megwĩkĩka, no Mũturi ndegũikara rĩngĩ thĩinĩ wa cabinet. Maũndũ make nĩ marĩkĩtie kana cira wake nĩ ũtuĩtwo. No president ngathĩti ĩno nĩ ĩroiga atĩ nĩ ambĩrĩirie gũtara mathabu make haha. Gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ gĩcigo kĩritũhĩire President William Ruto na njĩra nene mũno. President nĩ akoretwo agĩciria mũno ũhoro wa gĩcigo kĩrĩa gĩtagwo kĩa Mount Kenya East, na nĩ areciria Mount Kenya East atĩ no ĩmũcokerere na njĩra ya raithi. Koguo aramba kuorota gĩcigo kĩa Mount Kenya East. Gũkũ nĩ kũrenda kwamba gũtigĩrĩra atĩ maũndũ nĩ magĩra nĩgetha Mount Kenya East ĩcoke gũtuĩka nĩ yamũcokerera. Atĩ nĩkĩo President abangĩte gũkorwo aingatithia Mũturi, nĩ egwĩkĩra Kiraitũ na acoke ekĩrere nĩ Kivuti. Nĩkĩo atĩ Kivuti etĩtwo mũcemanio Kakamega State Road hĩndĩ ĩrĩa President arĩ na icera rĩa kiumia kĩgima kũrĩa mwena wa Western. Nĩ kũratuĩka atĩ Kivuti nĩ ũmwe wa arĩa metĩtwo mũcemanio. Ndũmĩrĩri ĩroiga atĩ President hĩndĩ ĩyo nĩ acemanirie na Kivuti, na Kivuti acemania na President nĩ acokire ningĩ gũcemania na andũ arĩa metagwo ataria hakuhĩ a President, nĩgetha akorwo agĩtarĩrio maũndũ maya mothe na nĩgetha akorwo akĩrwo wĩra ũrĩa gũkĩheo. Kiraitũ Mũrungi onake nĩ ũkũririkana nĩ erĩga gũcemania na President kũrĩa Thigrai-inĩ wa Iregi, na nĩ kũratuĩka atĩ Kiraitũ araneo gĩtĩ gĩa cabinet. President arenda kũgayania Mount Kenya East na West, na mũbango wake wa mbere nĩ kũgiria ũrĩa warĩ deputy wake Rigathi wa Gachagua uge wothe gĩcigo-inĩ gĩkĩ gĩtagwo kĩa Mount Kenya East. Nĩkĩo aroya andũ arĩa areciria atĩ nĩo mena uge mũnene mũno kũrĩa Mount Kenya East, nĩgetha atigĩrĩre kura ciake gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya East itinakĩũra. Na nĩguo Kiraitũ aingĩre thĩinĩ wa cabinet, ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ he minister ũmwe ũgũkorwo akĩbutwo.
Mũturi nĩ tũiga kũbutwo kana kuma nĩ egũkorwo akiuma thĩinĩ wa cabinet haha nĩ handũ hatarĩ na nganja ũguo haha kũratuĩka Mũturi nĩ egũgĩkorwo agĩikio nja no hahota gũkorwo hakĩbutwo minister ũngĩ ũmwe nĩgetha erĩ Mũturi na Kĩbũti magĩkorwo nĩ megũgĩkorwo makĩiganĩra thĩinĩ wa cabinet no ho ririkane gĩtĩ kĩa Jenda gĩtikĩrĩ na mũndũ ndeto ingĩ makĩria nĩ iroiga atĩ Mũrũngi aroka kuoya ithenya rĩa minister ũyũ gũkorwo nĩ egũbutwo nao nake atĩ minister mũtumia nĩ egũcoka gũthamĩrio ministry ĩno ĩ ũtheri ya Jenda nĩguo gĩtĩ gĩkĩ kĩnyitĩrwo nĩ minister ũyũ mũtumia gĩcoke gũtuĩka atĩ nĩkĩo gĩkũneo nĩ Kĩbũti no ho nĩ kũratuĩka atĩ thinĩkĩrĩrio nene ĩrĩa ĩ haha nĩ Mũturi gũtiga wĩra na njĩra ya kwendera Mũturi arendwo atindĩkwo nĩgetha resign tondũ nĩ kũroneka kũbutwo wĩra gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩgũthiĩ na mbere na kuongerera mũingĩ mathũgũta na Mũturi kũbutwo wĩra gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩgũka kũmwaka Mũturi akĩbutwo wĩra nĩ gũgũtuĩka atĩ gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩkĩka o ta kĩrĩa gĩkĩkĩire Gachagua atĩ abutwo wĩra nĩ ũndũ wa kwaria ũhoro wa maũririkane Mũturi ti wĩra arerwo atĩ wĩra wake ti mwega ti wĩra arerwo nĩ aremetwo kũruta Mũturi nĩ kuga no iga thirikari nĩ ĩtige kũragana na etigithie maundu ma unyitani wa migwate na gutire Mũkenya oro no mwe ũngĩnyita mbaru maundu ma njũragano gutire Mũkenya oro no mwe ũngĩnyita mbaru maundu megiĩ unyitani wa migwate ũguo Mũturi angĩbutwo andũ othe nĩ mekuona abutwo nĩ gũtetera andũ matige kũgerwo ngero nĩ thirikari oho andũ aingĩ ũririkane me mwena wa Mũturi nĩ gũkorwo andũ nĩ marakũrana ruo rwake ta mũciari tondũ Mũturi nĩ ekorete ruo-inĩ rũrũ rwa mũrũ wake gũtuĩka nĩ anyitĩtwo mĩgwate kĩũndũ gĩkĩ gĩothe nĩ atarĩirie ũrĩa mũriũ wake anyitĩtwo mĩgwate na ũrĩa acokire kũrekererio o hĩndĩ ĩrĩa athire gwetha ũteithio wa president koguo andũ aingĩ nĩ marakũrana Mũturi ena ruo ta mũciari nĩ gũkorwo atĩ mwana wake nĩ anyitĩtwo mĩgwate na ningĩ no arĩ na ruo rũrũ maũndũ maya ma njũragano na ũnyitani wa mĩgwate no marathiĩ na mbere na gũthĩnia aciari angĩ bũrũri-inĩ wa Kenya nĩkĩo Mũturi arendwo resign nĩgetha kwĩragwo atĩ we mwenyewe nĩwe watigire wĩra ndarenda kũbutwo no nake Mũturi haha maundu makarituha tondu ni aregete ku resign nginyagia muthenya wa muthi ari ogitini ni oigite ati ndatigira kubutwo wira no ningi akoika ku resign koguo ni tarenda akibutwo wira ariguo nake akeyumia ngithi na mbere na ngathĩti ĩno ya Daily Nation Rĩu Ferdinand Waititu niwe mwene kĩama kĩrĩa gĩtagwo gĩa Farmers Party kĩama kĩa mũrĩmi nĩ kĩa Waititu gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩambĩrĩirie kũrehe ciũria kana Waititu no akorwo agĩtĩkĩrĩka gũtuĩka mũtongoria wa kĩama gĩa gĩsiasa tondũ nĩ ũkũririkana Waititu gavana kũrĩa Kiambu nĩ kũhagũrwo ahagũrirwo kĩũndũ gĩkĩ kĩratuĩka nikio kirehete ciuria Waititu nĩ arerwo ati niwe party leader wa kĩama gĩtagwo Farmers Party gĩkĩ nĩ kĩama kĩrĩa mbere kĩarĩ rungu rwa irungu wa Nyakera kĩama gĩkĩ kĩambĩrĩirio nĩ mũtigaire David Duarte mwaka wa 2021 na nĩ kĩama gĩthĩinĩ wa muungano wa Kenya Kwanza koguo Waititu atongoria kĩama gĩthĩinĩ wa Kenya Kwanza Waititu ahagũrirwo mwaka wa 2022 na ũguo nĩkĩo kũragĩtuĩka atĩ ndangĩnyitĩrĩra wabici ya mũingĩ no watho nĩ ugĩte atĩ mũndũ ũhagũrĩtwo ndangĩingĩra wabici-inĩ ya mũingĩ kĩũria kĩrĩa kĩ haha kĩama gĩa gĩsiasa no gĩtarwo nĩ ta wabici ya mũingĩ ũririkane nĩma ciama nĩ iheagwo mbeca nĩ thirikari kĩama gĩa gĩsiasa nĩ wabici ya mũingĩ gĩkĩrĩ kĩũria kĩngĩ gĩtitimũranĩrwo nginya kũrĩa magoti-inĩ gĩthiĩ na mbere na kana nginyie hau maũndũ macio mothe nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ nĩ ndakorwo ndagweta ũhoro wa kambuni ĩno ĩtagwo Betika